riu umenye riu agicokereirie andu akiuga mundu nduraga njuga ni ahoa ngoma na keseno irahaririirio ni thakame aretetio nigo ngona ararutaga to niki gutwa mundu ucio athecwo kahiu ka ngoro na ona itata ria thakame hati na thakame aikari hau iki riu aria makinyagirwo ni uhoro meragwo kinya itata ritinoneka Mirori wakwa nda kugeithia ringi na ngethi cia wendo wa Mwathani we nguraga wi murata wakwa na wi munene witu ni tondu niwo twirораgira kwatukenia rimwe ni wandikaga hau wega ukandika wega ati ukauga ni kwenda tabarira ino ithi na mbere kana tuhitia kana uri ongera tu improve ni tukenaga tondu muthuri gutarwo ri kirimo kiuru na murori wakwa he tabarira ingi ndirakwirire ni kukurehera na ya magegania muno to kwindungata citu imwe cia akorinu na twanaigua ng'ano nyingi muno andu makiuria atiriri makiuga ati mukurino utakiremba ni agurukaga ati anga mukurino wega ati ani ekaga ngaki maheni maingi na ndeto itari na kurire imwe riu nani ndakiuga ni gukurehera uhoro wa ma o haha auri jethe andu acio na ati kumetha ona nio manjiraga gotangireka njuke njarie ni kigetumire ndute kiremba aingi ni manjuragia muno nginya ngiona haha hari undu Ngai arenda tumenye kana haha hari undu roho arenda andu mamenye maguokirwo in fact na maguokirwo magiotheri na oho na kurinwo nao mamenyeki uhoro wa ma ati ng'ania tutigire niki ni hatungireke nigetha riri andu aya matige gwika atia guthie na ndona ni wega ngurehere tabarira ino ati warutire kiremba niki na riu muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai haha na ni ndungata ya Ngai na ni ndungata njega na hindi njiri ni kuoneka umuthi tondu he pastor eguthia kuona ri na pastor ucio no murata witu ri ndakimwira uka warikia kuona pastor ri utuhi uhoro ucio atiriri warutire kiremba niki tondu ni ri ndimui ai mukurino na kwanje mutungatiri na riu ni woyo na ndaira kire na kiremba na no mutungatiri bado na thaici na no mutungatiri wa uhoro mwega wanga thank you ndugu Reverend kan pastor ni Reverend Gicigi thank you very much thank you na thank you ni gwitikira guka o ni thank you ni kunjita njuke niguo nigetha twari uhoro uyu niguo tondu uhoro ama niguo igongona riothe rutagwo ni ageki ni andu amendama ni andu aria mendaga ngeithia mwiroreri witu ani ndakugeithia muno mwiroreri wa channel ya Lazarus impressions niguo na riu ni ndagikena ni gwitwo ni njamba ino mundu wa Ngai ni atumaga maundu maingi moke utheri-ini niguo na andu makienda kumenya mahari eri thiini wa channel iria ciothe ithiururukaga iria ingi ni ciaragia na ringi imwe no ciarie na ciikire tu maundu tutari twaho no yaku mundu wa Ngai ni ciungaga uhoro ngoragwo ciungaga ritwa Ngai turirogocwo amen riu ngukigeithia mwiroreri na muthikiriria na ngiuge njitagwo Reverend Aibu Gicigi wa Hemani na Mwathani ni ahonoketie ndundu-ini cia remi na kararia uguo ndi ndungata ya uhoro mwega wa Ngai thank you very much Reverend kwanyu Gicagi niko ni njiarirwo Murang'a kuria kwetagwo Mugoiri andu atene mauga roko 8 Mugoiri no riu ukigani ugwitwo Muraradia ngikani urathi kahatia rairi witu ni na hau rogo handu hetagwo Gatara ni thiangite kuu otete ni kundu ingi menya no guthiitwo maga macani njiarirwo kuu na ngarererwo kuu ngathomera kuu primary Gatara primary ngacoka ngathii ngathomera Nakuru secondary etagwo Flamingo secondary na ngagithoma kinya haria ndakinyirie ngĩigua ngũingira biacara-ini no problem na mahinda mau mothe ndireka ũguo ri ni ndi mukurino ndi mukurino kuma guciarwo ni tuge kiremba ndohire ndi na miaka 10 tondu uhoro wa kanitha wa Gikurino ri na kuria gwitu rugongo rwa gwitu arehirwo ni family itu kuna 1960s hindi ya githomo giagikinyaga matura niguo giagikinyire na ku gwitu 60s ari 60s kiarehetwo ni brother cia baba na baba mwana kiagikorwo
ona akuha kiremba no kuara ni arakionana nao muno no ni riu ngikora baba wa Idi na ndaciarirwo kuo no twakinya miaka ndakinya miaka 10 ri tugithama tugithi gwa Kurino nginya riu aciari aku ni ngithomete na Gakobia haha ri baba nyu ti Kurino ni moha kiremba ona riu ti Kurino no haha ni moka mbere ti Kurino no hawe na miaka 10 ni moha kiremba ona wohera ho uria mwana agifuatanaga na aciari na ni wega riu ni na ndagithoma na reke ngwire ni githomo gia Kurino ndikiendete muno ni wega muno makiria to mundu angimena ithe kana nyina to ni kuo ndaumire niguo na ni kuri uhoro mwega muno wa Ngai ungiagwikirwo mai tabotige hani tugucokia thutha hanini tondu agikorwo umite miaka 10 ri nitakuga riu we ureretwo na kiremba nderetwo guo unini waku wana waku othe kugimara gwaku kinya kuhikania taringithia rumura Gikurino ukwenda tuine to njui nyingi ri no tuge atiri Yesu ni tuoka tukuinire itwiga kundi kanini na tondu no munene yu tuiguirai niwe no tuiguaga andu othe to aku iwe tuoka gukuhoya tuthikiririe Jesu na nema mugamba no amukurino riu ni biu mirorio nake ndamenya ni menya no igwa ni ciagaru icio ni ciagaru nginya mwinire na nginya mururi yani mugambo no ucio wa Gikurino haya no aneneha ni ndaneneha na ndathi na Ikuru da kinya form 2 ndaingira biashara nie riu ndi na Ikuru ri nikuo uhoro wa Ngai wahinga ati ni ngatuika muhunjia tondu ndi na miaka 12 Ngai ni atumite munabii gwitu na gugituika ni ngatuika ndungata ya uhoro uyu mwega undu uria wa makirie ngiriguona niguo itakire mwaria ri niki nderwo uguo kari kigenyo ndaigirirwo no mwathani kumbe ni ajorotete riu ndi na Ikuru niguo ndanjirie gukorwo ndi mundu uraria kiugo giathikiririo ndio muyuthi twathi okorwo ni twathi crusade ya yuthi ukaigua maranjira we ni ukuhunjia haya twathi kesa no gutongoria ni ukuhunjia uhoro ucio Ngai agiuka urerete muno thiini wakwa na ngihana riu ni ndanjia gukinyanira no he miaka yakinyire ndio na Ikuru ugikorwo niguo kagikundi geta ukia mungiki kenjia kuingiria andu na mbara andu matingira kuu na kwenda no muthikiriria ndoye augaga andu ni gwitwara to muthikiriria ona ni ndiuwi ti gwitwara ithuĩ twahenagio bahota kwirwo riu he migunda iraheanwo hana riu ugathi gukiandikithia wathi kwiyandikithia ri waikwana na nyoni ye mukamo ni mwathani ni andeithirie hindi ukucacite uguo ri in fact ndahunjagia kinya ni ndare kinya street preacher ni ndahunjagia kinya kuu na Ikuru kuu paki hindi uri Mukurino ni ona andu ajohete kiremba haha mangiuka ri mekirwo bathi ri bathi nyanya no cimakue githomo-ini gia Kurino umithio wakwa ni muingi muno ni horo munene atia githomo-ini gia Kurino andu ajohete iremba ri ona ngamura amwe mapastor ri na ingi muno ni horo munene riu ri ngukiugaga ndanjia kuhunjiria na Ikuru no gutana kinyanira muno mungiki woka wanjia kugia andu ni ngiura ngicoka Murang'a na kuo kuu ri no ndoka Murang'a Nyeri niguo ndirarutira mawira makwa no ngiura Murang'a ngicoka Nyeri tondu ndonire gutiri na uhoro ucio muingi tondu ni Ngai ni andeithirie riu kuu ndikuo ndanjia kuhunjia proper ndoka na ndamurwo pastor na ndaheo kangima njagia kangima Murang'a ndacoka ndarehwo Nyeri town andu mundu wothe ura njirorera wa Nyeri nio igicige wa Hemani
Riu ndathi kuu twambia githomo kianeneha muno. Riu ndi pastor. Muthuri uria wari kuo Archbishop wa ndini wetagwo New Foundation ri. Agikorwo thiini wakwa ni arona undu. Ni twakiri na branches diocese na Ikuru. Twari Nyandarua, ni twari Murang'a, Kirinyaga, Embu na Nyeri. Riu kuu guothe ni kwari na mabishopu, no Archbishop ari Nyeri. Riu ni ri twaikaikara ri, ndio ningeire kinya mucii. Ngetua cidikoni munini, assistant bishop. Na nyambe gucokia thani nginya kuhikania we kohiki wa kanitha. Githomo-ini giaku. Githomo-ini. Gietagwo atia? New Foundation. New Foundation. New Foundation Ministry. No tukianjia tene ri. Tukianjia kuria gicagiri. Twari African Mission of Holy Ghost Church. Riu kihumo kuri ru mahonokeire. Ni kuria African Mission of Holy Ghost Church. Dauma hau ri. Thutha horo dengeria hanini no ni gucoka hanyuma ri. Ndathi ndatura Kitale. Ndako ndi deacon wa Christian Holy Ghost Christian Church ino ya Huruma. Branch ya Bishop wa Kwale Haruni. Etagwo Holy Ghost Christian Church. Niyo. Bishop wa Kwale Haruni ura Eldoret. Na nini ni ndakirugamite na kanitha wa Kitale. Kitale ndakuona. Twina pastor wetagwo Stephen. Akwe muthuri muratawe kwa ire guhuruka na hau. Uriko? Nindi twitiragiika na wega. Hena ni wa Nyahururu. Na ikara ku no ari wa Nyahururu. Nacio ari murata wa baba. Bari nao twamba mana o kanitha. Na gitahi wao. One na nginya gitahi. Gitahi kiete mwiri twitagwo Bethi. Ni wako ya Nyahururu. Ni wa gwitu gicagi. Kuria gwa Kamathi. Riu ri ndakihunjagia gukwiraga riu gikurino kuria ndaumite. No riu ndagiuka Nyeri ri ndaingira New Foundation. Riu yo ni ministry. No ni wa kurinu na ni kanitha. Ni kanitha wa kurinu. Ni kanitha wa kurinu guti mundu tari kiremba. Tondu waumite Kaguthi. Kaguthi ha Murang'a. Ni gwa Foundation. Ndakuona. Riu magikararania tondu andu ria ngararire. Mategithi makita New Foundation. No uhikiwe kiriru ku kwa kiria. Kwa African Mission. Lakini kwa African Mission. Nega. Riu ri. Haya. Ni ndakihunjia Nyeri. Ona utanathi na mbere ri. No mutumia no mukurino. No riu ri. Ni hakwa ni hari na kaundu keho. To ni ndahikitio tari mukurino. Ngimera riu mwitikire uguo. Tondu niguo ndenda. Uguo no keikario mutumia ndurahikia mukurino. No githomo ara ukaona ngi ukahania kwarahura na gwitikwo. Riu ni ndagituo munini wa Bishop Nyeri. Na reke ngwire wira wa Ngai ndaruta toria mwathani endete. Niguo. Bishop uga Archbishop uga mawira ni mararituha. Tondu hindi twina caci 18. Tondu twanjia haria Rupingasi Mburi. Diocese ya Nyeri uria twagaite ri. Twathiite ona Nyuki. Riu guothe Karatina Mukuruini Mwea. Yothe etagwo Diocese ya Nyeri. Gugituika ni kurethwo Bishop. Andu ni maneanire ritwa riakwa. Diocese ici ingĩ nacio cioka thurire. Maugire ucio ni muhituku. Tondu na twathi thomo-ini ni atutongoragiria wega. Na ni murute magongona. Na ngiamurwo ta Bishop. Riu ngiikaririo giti. Uhoro wari munene kinya magatheti-ini ndari kuo na guthomo kinya news ndari kuo. No reke ngwire mundu wa Ngai. Ni mbere yo ndionete mbara. Riu ni hindi ndamionire na maitho. Hau. Hau atuiro riu. Tondu riu ndatuo Bishop ri. Kanitha ndakiucenjirie na njira nene muno. Nene ya kisasa. Ngemodernize kanitha. Uguo kanitha ugitherema. Na kuria tutari branches tukigia. No riu hakigia andu a wiru ni honde o akurino. O akurino. Eri atatu. Makianjia kuona ni thire muno. Makianjia kuga mundu uyu ri ni acainire muno. No kimenya niguo ri. Ndari mundu kinya gikundi giki gia gicacari. Ndari mundu wana watamburikanaga. Yakire mundu wathiite. Riu ri ni gwakinyire andu aya wiru ri.
makianjia kuhura na njira itari njega. Okay. No marahurira rungu. Na kiria marahurira matiro ti kindu mangirugamia uira wa ma. Maragera rungu uguo, kugera rungu uguo, kugera rungu. Wa mbere ngiro ni hoyaga ngoma. Atia niri kiene kia jiu ni niki giatwarira ati ni kuhoya ati mundu ni egutumuka riu gweka atiriri ni kiheo giakwa to ndirahunjia ukahonoka andu muno ndirahoya andu makahona in fact kiu ni kiheo Ngai akwa hete mundu muohei ukombo-ini ni ndirohoya kohoka riu gugituika ni hoyaga ngoma kaundu kau gakigera rungu uguo kinyangi makauga ni anabii ana kungi makauga no uguo makiuga no ni kaundu kari gabange no nie tondu nie ndiuragiria no ndeto ici marauga ati hoyaga ngoma uracigua na gutu gwaku maraciariria na kurungu no no ndiragiuka ngerwo atiriri kuratuika hoyaga ki ngoma to gutiaga mukiri horo no gukuroka mundu akanjia hoya ngoma na rimwe kiria giatumire makeri ni ndathire ngihunjia hau kanitha no kumbe ni kurari wegi ukangihunjia ibuku rikinyita andu muno hakiri na magitikia Ngai muno na tondu kwari crusade twari open ya gukihonoka andu 8 ukigia atumia mokire makija ni kuma umuthi bishop ugicambio ndirikaga ate ni gucabagia ndeo ne na maitho tuka kuhera tuka kuhera we paumburi tuka kuhera utuohere Ngai akiherithia ari othe magucambagia ndakana tuherithia ndakana tutaranirie riu niguo umwe ndakimuririe kai kurathi atekeja kwira guhoyaga ki ngoma na uri arauga ni ng'ania no urauga ri tuhunjagia nake urauga ri no andini itu aturi ahonoki na tuhunjagia nake ni ndiakuire ngoro ni ndathire na mbere na rimwe gugikua mutumia na nyuki no agituika kirathi giake ri no athikirwo ni bishop nuyo o kanitha ni uri makiriti mundu angithikwo ni ng'ania o angithikwo ni ng'ania gwituika mutumia ucio ri ano athikirwo ni bishop na ukiharirio riboti ikihurwo kanitha ng'ania ni akuite mathiko makibangwo na gwituika riu ri ucio ni wa guthikwo ni bishop to ni umwe atumia aria amure aria matongoragia aria angi na thikagwo kuria matanyanyanyukie bas bishop no nenie bishop ni we nenie mathiko magikiharirio in fact kanitha wari na andu aingi ucio tondu haria ndahunjagia ati agite acirika 300 uguo na twathi handu turathi tukagwa turi aingi muno ukahana mahua na riria twagithire mathiko ri ni twathikanire na tukirikia wega muno no ndi kungihurirwo gathimu hau niho thina wakwa ukuma mundu wa Ngai oko ni uri wathie na rumoro ri ugithie na nyukire he mukawa wi hau wetagwo Bantu Lodge ndawona mwega muno wa tari karura wa nguku ni wa mundu wetagwo riri mukurima mukurima hoire gagukua Bantu Lodge niere wa niguo iru ni wa nguku ndiui ndiui I'm not also sure no wa nguku ndukiri guku area cia Caka wa nguku wi haha uguo wi hakiganjo ugiuka na Nyeri wi marua wa nguku ikagira marua no ndauga uthie na rumoro tauni ugithie na nyuki ndaona muthuri ucio ai mutongu muno atwari ndugu ona rimwe ni arehete ite kanitha ite vote andu maikaragire na hau no ndambire kuigua atiriri ati he mundu auga atiriri ite icio ciuma kwa ngoma no muthuri mwa wa kanitha na ni arega gukua etagwo Mathuri akiuga iko ici ciuma kwa ngoma ri mutigitie ciaraika kanitha ukingehie indo no ndiatindanire riu mathiko mari atwathie ri ni twathikana muthuri ucio akihurira thimu akijira riu ugiukire na nyuki na nduranjira wi guku ona ndingigiukire mathiko fact ari athuri ari high class mundu ona muka ucio ni watari kijira uke murira nji guku na uke na andu ta 10 ari okuona ni ri ngari yakwa igikua andu 5 ngari ya muthuri ungi murata wakwa ri igikua 5 tugithie
Rĩu twakinya kũu rĩ ũrĩa ũhũraga nĩ ndakua tondũ mũthikĩria kĩrĩa gĩkũrĩaga kĩrĩ nguo-inĩ ciaku igũra choki kũguo mwako ĩni hau na kĩremba kĩega gĩa gatani niĩ twakinya rĩ ũtanakinya mũkawa-inĩ rĩu tũgĩkorana na tua guide ya mũkawa ũcio to mũkawa ĩkũrĩa kĩrĩma-inĩ he ndemu ici cikoragwo ciakĩtwo kuo na nĩ irĩ tũndaraca tũgeragwo twa rũrigi ciĩtagwo atĩa ndaciona karũrigi ũragera atĩ ũngĩmici igwa rĩrĩa ũngĩgwa ndemu nĩ rĩnene rĩu tũkĩgera bani icio ngĩgera ho mũndũ akĩanjia kũnjoya tũbindio na kũhũra mbica niĩ ndĩreciria nĩ raha nĩ fan no kumbe arĩithia rĩa Cirika atĩ nĩ hĩndĩ ndĩranjagia magongona kũrĩa ngĩraga hinya tondũ wĩ ndemu-inĩ iria-inĩ ndĩ iria-inĩ na ndĩragĩa karũrigi-inĩ kareka ũguo rĩ nake aroya thĩ rĩ kaũnda iria-inĩ gatagatĩ rĩu agĩthiĩ rĩu akĩmenya ĩyo rĩ nĩ njega mũno nĩ njega tũkiuma hau na nĩ aranjoya wega na niĩ ngagĩkena tondũ ndecio nĩ kanyamũ ekũnjikĩria ona niĩ ngĩkenage nyone ũrĩa gwathiaga twacuka rĩ tũgĩthiĩ kũingĩra gate ya mũkawa rĩ mũthuri ũcio nĩho aikaire rĩu entrance ya mũkawa guo mwene rĩu nake rĩ arĩ mũthuri bani mũno mwega mũno arohurũka ũhoro arĩ etagwo mũkũrima ona he rwĩmbo inegero rwa Ndeicu rũkerwo mũkũrima gĩtonga kĩa Nanyuki kathirini wakwa karwĩmbo kainagwo gwake gĩtonga kĩa Nanyuki ka Mũkaramani karwĩmbo hau nĩ ka Mũkaramani rĩu ndĩraria ũhoro wa mũthuri ũcio niĩ twamũkora hau gate-inĩ akĩngeithia rĩ arĩ na nũgũ angĩ matiakĩgeithania na makĩingĩra niĩ twĩna story nake tondũ ona nĩ mũrata wakwa no ũyũ rĩ ũhũraga rĩ ndanathiĩ arũgama haha kumbe no arĩ o ũrĩa arenda mũthuri ũcio akinya agĩta nũgũ yarĩ hau nũgũ marĩ ndũgũ akamĩhaka red oxide nĩgetha amĩkũranage na iria kĩnũgũ kĩnene mũno na agagĩkĩra mbugi ta ici ĩkagĩrwo mbũri kana ng'ombe nĩgetha amenyage harĩa kĩrĩ nakĩo nĩ akĩmenyeretie gĩtiarĩ mahuti kĩarĩ ya tũkeki tondũ marĩ ndũgũ nĩ arĩ pet yake rĩu amĩta akĩnjĩra ndweke nguonie gũkũ akĩgeithia nũgũ ĩyo na guoko na niĩ ngĩmena guoko ĩkĩngeithia ũyũ akĩiria ke ngũhũre mbica akĩhũra yakanja ikaikara wega ngahũrwo mbica ta 5 rĩu nũgũ ĩyo rĩ ĩna mbugi na ĩna rangi mũtune mbica ikĩrĩka tũkĩingĩra tũkĩrĩa niĩ ndireciria kwĩ riboti cioirwo twainũka tondũ mathiko marĩ ma Thursday agĩtana mũcemanio akĩmwĩra ndĩmwĩraga twatonyirio kwa ngoma tene na mũtiguaga rĩu akĩrutĩra andũ mbica ngĩgeithia nũgũ na ngĩcera kanyamũ-inĩ karĩa ga gũcwingi rĩu andũ nũgũ nĩyo ngoma na akĩmera atĩrĩrĩ atĩ kwĩ handũ ndĩraingĩrire na atĩ handũ no ndanahota kũhũra mbica nĩ aragiririo atĩ handũ ndĩraikaragĩra nguru kũu nĩkuo ndutaga hinya rĩu arendwo maũ no matũhũ arenda gũproof andũ nĩ mũnĩoru mũndũ arahũra mũndũ na mũrĩ a kanitha ĩmwe na nĩwe mũhoyagĩra andũ marĩ mĩtugo mĩũru mũno niĩ rĩu ndagĩũka rĩ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ andũ nĩ maraga kuona kũrĩ andũ rĩu ũrona ta kuota ya andũ acio rĩ nĩ mekĩrwo roho ũcio o kuota tu kuota nĩ ona caitani akiuma igũrũ aumire na thandi ona kwa Ngai agĩkorwo caitani ahotire kũiguithia araika rĩ agĩũka nao rĩ ndona ona mũndũ no aiguithie andũ na andũ nĩ mendete gũthikĩria maheni mũno ona akĩrĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩtigithanĩtio nĩ andũ ona mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte nĩ maheni mũthuri akerwo kũrĩa mũkanyitwo kana mũkakerwo na nĩ matũhũhũ nĩ maheni matheri wa ngoma nĩ ũgĩthikĩrĩrie hau nĩ tũgũka andũ no igua nĩ maheo karũgano kau niĩ ta mũndũ wa Ngai rĩ ngĩmenya nĩ ndĩ ciana cinjĩtaga baba
nä ndä må tumia å njä taga må thuri wake nä ndä baba nä ndä mami nä ndä baba arä muoyo ona nä ndä andå aitå nekio njä raga andå ona å gä cambia må ndå å kamenyaga nä kå rä andå mamwä hokete nä kå rä andå mamwä hokete mamwä taga baba mamwä taga mami ngä me ciugo ici tondå andå aya nä magaga ndabu makaria ndeto we nä å moä nä maragia ndeto kinya mbere ya ciana rä u ngä menya ciana ciakwa nä irä rwo ithe ahoya kä ngoma na monio mbica na monio mbica tondå niä nä ndongirio mbica icio ngä menya nä nguma kanitha ngä å ka kwä må cemanio må nene ngä hunjia na tondå tå kinyä rä rä haha rä nä anjia kå heana ndeto icio aciheana na ihinda rĩigana atĩa nĩ kũhũthĩra thikũ cigana ona ũndũ ekũhota kũiguithia andũ wega nĩ gegũthi mweri itarĩ ndagacika wega tondũ onera andũ rĩ niĩ ndĩrahũthia ngatua tigana nake no nĩguo gĩkinyia mweri rĩ ũhoro andũ nĩ manyuĩte mũingĩ na andũ aingĩ rĩu mumire kuo ta nĩ maingĩhire matigĩkinyire nuthu ona aya angĩ nuthu ndigĩtwo nayo rĩ nĩ arĩa ahoyagĩra makona Ngai nĩ areka ũndũ makiuga rĩu rĩ okorwo Ngai akĩmwamũria ahoyage ngoma na tũhoyagĩre na tũgateithĩka rĩ tũgũikara o haha niĩ nĩ ndamũrire kuma kanitha ũcio na nyanjia ũngĩ ngĩrũgama ngĩmera kuma ũmũthĩ ndirĩ bishop wanyu na mũthure bishop ũngĩ kahinda gaka rĩ mwagia na ihinda rĩigana atĩa na mũndũ ũyũ Kũrĩa hũraga itekũmenya we ndũmenyaga no we harĩa woka kũmenyera rĩ nĩ mweri na ndona rĩtwa rĩakwa nĩ arĩ tarnish mũno koguo we wamenya na mweri no rĩngĩ anjĩtĩte ta mwaka nĩguo gũthiaga nĩgetha ũmenye ũhoro waku rĩ ũkorwo warĩtio andũ makanoga nĩgetha ũmenye nĩgetha mũtumia amenye mũthuriwe nĩ ombanire rĩ andũ makorĩtwo marĩtie makanoga ũndũ waku ũngĩkamenya we rĩ ukorwo guthiũrũkĩte andũ othe niĩ ngĩmera ndirĩ bishop wanyu no ndiarutire kĩremba mwethe bishop ũngĩ amwe makĩrĩra na wacio rume ndamanenehe kanitha-inĩ makiuge nĩ mamomora ngoma moe kanitha niĩ nĩ ndathire ngĩanjia kanitha ũrĩa mũkũrinũ rĩu ngĩwĩkĩra wĩ wa andũ othe within a short period of time ũkĩgĩa andũ aingĩ mũno mũndũ wĩ Nyĩrĩ town harĩa Gĩthai-inĩ rĩ cieni supermarket rĩ ndarĩ na kanitha o ũrĩa ndawakĩte rĩ ona rĩu ũrĩ o hau to nĩ kĩwanja ndaricĩte naguo kũu ngĩbuatwo no andũ aya no megũbuata nĩ andũ ũramenya mũndũ tũgĩtũrĩte tũinĩte yuthi nake rĩ nĩ mũkũrinũ na nĩ mũndũ mwega na nĩ amuganu na nĩ ahunjagia rĩ niĩ ngĩthiĩ kũu ngĩhunjia Ngai na nĩ ndahoete Ngai andũ arĩa ngũhunjagĩria matikanyume thutha nyanjie upya no ũrĩa wanyumaga thutha rĩ nĩ abuatagwo akerwo rĩu kũrĩa rĩ kana nayo ũraingĩria ka ngoma rĩu nĩ makĩguoyohithio na makĩremwo nĩ gũbuata ngĩanjia kanitha rĩu upya rĩu ona kũinwo arĩa mokire nĩ arĩa tũtarĩ twathoma nao gĩkorwo na kũrimũ ta 10 ũguo ka 15 na andũ aya angĩ andũ ta 100 rĩ kĩndũ kanitha ũkĩneneha mũno na ngĩka keca hau nĩho rĩu ngũthirĩra hau nĩho ngũrutĩra kĩremba mũndũ wa Ngai ndĩmũhũrange ũyũ wahingũra ikara mĩaka igana ũyũ ndahingũra rĩ ndaikara naguo mĩaka 2 na nĩ wakona andũ rĩu acirika arĩa ega biũ rĩ 100 rĩ kĩndũ no rĩu kaina nĩ ũgĩkagwo andũ ta 200 no mũndũ committed nĩ 100 ĩ mũndũ registered as a member ta 100 na nona growth wekĩrwo igũrũ mũno ona twarwete twabanga gũa tũkũgũra kĩwanja niĩ ngĩta keca na atungatĩri a Nyĩrĩ aingĩ mũno makĩni support keca na mayũka na acirikia rĩu ti akũrinũ ona akũrinũ nĩ moka tondũ tũtiamenanĩte aya angĩ harĩa itekũhunja ona haha ngũhunjagia nĩ moka ona ũhũraga nĩ okire no ndĩramuona no ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhonoka ahonokire no cianjĩraga okire riboti niĩ reke ngwĩre ndekũnenehio kũrĩa watiga nĩ anenehio na nĩ kĩarema no ndanagĩtuo bishop ndangĩakinyire rĩu aikarire hau pastor gwaikarire ũguo gwĩ vacant kinya ũmũthĩ nĩ kwagire mũndũ ũngĩinganĩrwo nĩ iratũ icio niĩ keca ndaiga twaharĩria ngari yanjia gũthiũrũkia kiuga kwĩna keca hwainĩ rĩu na rĩu o kĩũndũ itangĩmenya ka
Kĩandura ibagwo nĩ spirit ĩrĩkũ rĩ? Ndagera kũu taũni ndacemania na mwanake wendagia iratũ, anjũria atĩrĩrĩ, kaĩ wĩna keca na ndũranjĩtĩra? Nau harĩ ũngĩ itoĩ, ngĩmera ũkai keca, magĩũka. Rĩu matirĩ keca aya, rĩu ũkurure hau, aya iratũ nĩ ndameta. No ũmwe nĩwe njũĩ ũngĩ ndikũmũĩ. Nĩwe arĩkuĩra kũu? Kũ? Keca-inĩ? Hĩni. Rĩu rorora wamaka. Mũndũ wa Ngai, niĩ nĩ nyonete, ngĩtungata nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno. Na ũcio ti mũndũ ũĩ? Ndiuranire mũthenya ũcio. Rĩu niĩ tuoka keca yathomwo yaihũra mũno, tondũ yarĩ na andũ ta 500. No na nĩ twarugĩte, ũguo gwakinya thaa 7:30 rĩ, twerana andũ marenge keca tũrĩe. Nĩgetha gĩkinya 8 ũguo na 20 rĩ, tũcoke rĩu twanjie kũina, tũcokie gĩthomo nĩ ũndũ wa ihoya rĩa thaa 9 nĩ rĩa muhimu, na tũthiĩ na mbere kinya gũkĩe. No rĩu o hĩndĩ twarĩkia kũrĩa rĩ, na twacokia gĩthomo rĩ, mwanake ũyũ wendagia iratũ rĩ, mena ũyũ itekũmenyaga rĩ, maumagarie mũirĩtu maikaranagia nake na hau estate ĩrĩa maikaraga Kĩawara Nyĩrĩ. No igue nĩ twacoka kanitha na twanjia kũina, nĩ kwanjia kũinwo, we nĩwakĩona rwĩmbo ũrĩa rũgĩcikaga, akũrinwo nĩ aini. Nĩuga ndona andũ angĩ nĩ akĩroho nĩ twacikanire roho ũmwe. O auma kanitha ta mita 100 rĩ, agĩcemania na mĩkora ya ngeta, agĩthiĩ gũtunywo thimũ akĩng'ang'ana, ahũrirwo kahiũ ka ngoro akĩgwa. Ũyũ maĩ nake auka ateng'erete akanitha akiuga atĩ ĩrai mũhunjia, mũndũ nĩ agecwo na kĩ? Na kahiũ. Nĩ ũrĩa wanjĩrire rĩ, ngiuma rĩni na mũthuri wa kanitha, andũ aya angĩ matiamenyire. Ndathi ndakorire thakame ĩratherũka ũguo ta gĩthima, na thibitarĩ ciarĩ ng'ome. Rĩu ndoire ngari yakwa ngĩne mũndũ ũmwe na ngĩkĩra andũ hau atwarwo Mathari, na ngĩgĩa kĩeha kĩnene mũno. Thakame ĩrĩa yaumire hau nĩ ndamakire. Agĩthiĩ kũrũga bump ya mũico ya kũingĩra Mathari thibitarĩ rĩ, ngĩhũrwo gathimũ, ngĩrwo nĩ ahurũka. Niĩ rĩu ngĩigua nĩ ndatukanĩrwo, ngĩũka ngĩra andũ tũhinge keca, makĩrega. Nĩo matiramenya ũrĩa njũĩ, o matiramenya atĩrĩrĩ, he mũndũ ũthecirwo na tiga gũthecwo nĩ eka atĩa, nĩ akua. Niĩ rĩ, ngĩra andũ ngĩhoya ngĩra andũ rĩu nĩ tũkinyie hau, makiuga mekũra mekũina gũkĩe. No niĩ ngiuma na kĩeha, ngĩthiĩ ngĩikara kamũkawa-inĩ kena hau ga 24 hours, twĩna mũthuri ũngĩ, ona mũtumia wakwa ngĩmwĩra oka. No gũgĩthiĩ gũthera ngĩmwĩta ikũrũka na hau ũrorera kũrathiĩ. Agĩkora Mariamu. Mariamu nĩ rori ici cia thigari ĩrũgamĩte hau kanitha-inĩ, ĩkuĩte kinya acirika othe nĩ mahũrirwo ngari-inĩ kinya marongithia. Nau nao makiuga ona ũrĩa rĩ, no mũtumia wa mũhunjia witũ nake akĩgũthwo thĩinĩ. Nĩ ndacokire gũthiĩ borithi ngiuga marekio njirithia rĩni. Ngĩmoria nĩ mũgũkĩte hau, nĩ mũgũkĩte site-inĩ hau mũndũ akuĩte ca, na mũrakiuga akuĩra kanitha nĩkĩ? Ngĩmera ndanakuĩra kanitha, o hau atheceirwo na kahiũ rĩ, he mũthigari ũratheceirwo hau ta wiki 2 thiru arakua, ũguo ti niĩ na ti kanitha, makĩ-understand na ũhoro wakwa ũgĩgĩthira. No rĩu rĩ, ũyũ wahũrĩte mbica ya nũgũ rĩ, auma ho. Ndahakania na ngĩcwingi rĩ, ũyũ wahũrĩte mbica ngĩcwingi rĩ, ndamuona na ndĩna nũgũ ngĩgeithia rĩ, ĩna mbugi rĩ, auma kuo. Nĩ gũtororia biũ. Rĩu akĩra andũ ndĩmwĩraga
mundu uria woete mbica ndina nugu tukigeithanio guo ri no mbica icio no maturagia na ngicwingi na uma kesa na riu mukurino akiaria ndeto cia mukurino ungi nietikagio muno nitariri nita mundu nita brother yaku akiaria ciaku ri yako uyu ni brother yako no uratwire riu umenye riu agicokereirie andu akiuga mundu nduraga njuga ni ahoa ngoma na keseno irahaririirio ni thakame aretetio nigo ngona ararutaga to niki gutwa mundu ucio athecwo kahiu ka ngoro na ona itata ria thakame hati na thakame aikari hau iki riu aria makinyagirwo ni uhoro meragwo kinya itata ritinoneka mundu wa Ngai ni kisaba gisaba uhoro ucio ugithii muno ni ndoraga mwana wene no ri mwana kio mauma nake ri agithii akira family mau ni matuhuhu nyine ni tuma nake na twathecwo na thecwo na kahiu agitunywo thimu riu ni uhoro ucio ri kana uma na andu igana ria ri no igwa merwo nao ni mekurutwo magongo Sunday no ngimokire 18 18 of them kaitho na andu magana Kai ngimenya ni mandu ni magitikitie hoya ngoma Sunday no ngiri magiuka 12 riu niho ndarugamire twarikia kuhunjia ngimero muthe ona kuhunjia muno ni tuhoe na ndina undu ndirenda kuga ngimoria we uyuka guku ri wabatitheirio tu ku kajia gwa gathoreki kamwe Sunday ugathiku iwe kwa mai maiki coka iwe kwa idi coka iwe gwa kurino coka makijuria ugo niki imetondero ni atiriri inywe twaina inywe tukibanga kesa na riria iratwikire mundu ni akua akiuma kesa ri gwatwika ni igongona ria ngoma ndaruta ri riria kuona andu ani matira kanitha ri ni maga gukaga kanitha ri manyitanira na aria mekaga atia mahuraga ngikimera ni uhoro ucio ni ndatigana naguo niguo riu ri ni ndoire ikinya ria kwihingira kuu ngihoya Ngai na ngihoya na ngihoya ihinda ria thiku ithatu itekuria na itekunywa kanitha thiini o kuu niguo ngihingira ndoragia Ngai ciugo ici ndenda kwira muthikiriria wacha ni ya Lazarus to ni uthikagiririo muno ni kuri Ngai uiguaga mahoya nima kuri Ngai uiguaga ngihingira kuu ngira Ngai mwathani unjokerie maundu maya matatu ni wanyamurire hunjagi okorwo ni weri bara ici ni kisi ingiho namba 2 ni hunjirie andu ndirathaitha muno kinya ukianjia kanitha ni wikinya muno ahuragira andu thimu ni uroka kiki mwathani riu ndirenda uhe kundu ndikoraga andu manjetereire okorwo ti uguo ni ngutiga kuhunjia na nie nguthie kundu nguthie kanitha itakari kogonaiso either thigwa itheramu kana gwa gathoreki ni gwa gathoreki wathi haria thutha father ndagakumenya ngwiyandikithie ta mushirika no kono ni wanyamurire hunjagie ri aririria ritwa riakwa mwathani no cono aria manjambagia na ucoke unjethere kuria ndithomaga riu mundu ucio ri wanjambagia uguo ri ni agicokire kuona maundu moru muno mamucambithirie no nake Ngai haha ni anjitika thiku ya gatatu ri ndaiguire mugambo mianya-ini ya kanitha ukiuga ni ndaguigua ni ndakuigua ihoya riaku ningiciria atiri andu aya manjambagia toko ni mokire guthaka nani ngiakia thitima ngithiuruka ngikora magutire mundu o ndathi ningi thauti ikiuga ni nguiguite na ni ngutumanire no gathi haria hetagwo Fitimbi Nyeri andu hetagwo Fitimbi ni ngutumanire na nie ngiinuka ngihinga mahaga ngiinuka na ngithi ngithamba na nginywa cai ithaa ria nderitwo njikuruke ho ri
niĩ njiguaga thauti ya Mwathani, mũgambo wa Ngai nĩ ndũiguaga. Ngĩikũrũka ho niho ndakorire Bishop wa Idi, nake rĩ ahĩngĩcirwo nĩ Ngai mũcemanio ũrĩa aroka rĩ nduma wa mũthenya ũcio uma wa mbere na thikũ igĩrĩ no okĩrire oĩ nĩ mũcemanio eka atĩa rĩu niĩ ndamũkora hau tũkĩgeithania nĩ tuaine tene atarĩ Bishop na hĩndĩ ũrĩa mũkũrinũ ndĩ mũkũrinũ akĩngeitha kwerwo atĩa kĩnja rĩu rĩ tũranĩtwo atĩa oya ngari ĩno yakwa ĩ ngua ndĩ mũnogu mũno tũthiĩ Kĩng'ong'o tũgĩcoka ngĩmũria kaĩ watuĩkire Bishop akĩnjĩra ĩ akĩnjũria wagaga gũka tũhunjie nĩkĩ nowe eciragia aranjĩta hunjie njoke gwa Kũrinũ tondũ nake nĩ akĩũĩ ndĩ Bishop wa Kũrinũ niĩ ngĩmũria wĩ serious we angĩnjĩra ndũke tũhunjie niĩ ngĩririkana Ngai anjĩte nĩ atũmanĩte ũyũ nĩ mũtũme harĩ ni Ngai nĩ anyitĩire ũyũ nowe ndoĩ nĩ Ngai ũmũnyitire no niĩ nĩ ndakuũkĩrwo anjĩra rũciũ kwarĩ Friday kwarĩ Thursday akĩnjĩra atĩ ndũke Sunday niĩ Sunday ngĩũkĩra ngĩkwĩkĩra bagi yakwa Bibilia ngĩthiĩ Karatina rĩu kwao nĩ nakũrĩa rũgongo kĩa Mariga kũrĩa kwarĩ gathi niĩ ndakinya Karatina taũni rĩ ngĩmenya rĩu rĩ ndiathiĩ kũhunjia ngĩruta kĩremba no ti gĩa biũ hwainĩ nĩ ndĩoha ngĩruta ngĩgĩkĩra bagi ngĩambata twathiĩ twacemania rĩu ndamakora rĩ ndanjũririe kĩũria kĩremba kĩha nĩ Ngai nĩ aragiria njũrie tũgĩthiĩ kanitha ngĩheo kĩhunjio ngĩhunjia ndahunjia kĩama gĩa kanitha ũcio rĩ gĩkĩmwĩta gĩbesti rĩkĩmwĩra mwanake ũcio rĩ menya ũrĩa atekuma gũkũ kwa Idi matũhunjagĩria nĩwe matiũĩ ndĩ Mũkũrinũ na ndaramera rĩu nũ wauga nĩ kĩama gĩa kanitha kĩigua mahunjio mau kĩauga ĩhĩ Bishop mũndũ ũyũ ndũkareke ume gũkũ reke atuĩke mũhunjia witũ kwarĩ na open air kũndũ gwĩtagwo Ngorano ndathiĩ rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire nginya arĩa mapostĩtwo posta-inĩ nĩo mekũhunjia rĩ manyona makĩwithindurwo makiuga hunjie kwahonokirie andũ 18 makiuga ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ nĩ tũhunjagĩria niĩ rĩ ngĩinũka na hĩndĩ ũroka gũkũ wainũka ũkoa kĩremba rĩu ndauma hau ndakinya Karatina taũni rĩ ngĩingĩra kĩoro hau stage ngĩoha no ngĩona mũndũ ũyũ ũrĩhagia kĩoro rĩ nĩ arigwo ngĩinũka ngĩthiĩ gwakwa ngĩra mũtumia rĩu niĩ nĩ ngũruta kĩremba akĩrega nawe ndarĩ ngĩinũka mũciĩ ngĩkora baba ngĩmwĩra rĩu baba nĩ ngũruta kĩremba ABCD nĩ njĩtĩtwo kwa Idi hawa kĩnja tondũ ndũrĩ mwaganu rĩ niĩ nĩ ndakũrekereria ndirona hena thĩna to baba nĩ anjĩtĩkĩtie mũno nĩ kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ nĩ anjĩtĩkĩtie mũno mami erwo rĩ ndamwĩra akĩmaka nake mami makĩnyitana na my wife ndikarute rĩu my wife ugaga rĩ waruta nĩ ngũra rĩu ndamũria ũkenda kũra rĩ mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa iyo ũkenda kũra rĩ to no ngũruta rĩrĩa rĩu ndatuire matua no nĩ ndahunjia kwa Idi we mĩaka ĩrĩ ndĩ Mũkũrinũ chini ya maji rĩndĩ ũrathiĩ ũkaruta ũgacokia ĩni no matiũĩ no Bishop nĩ anjĩtanje atĩ haiya na we wĩ mũũgĩ na andũ aya nĩ makwenda mũno haya tũgĩgĩtindĩka ũguo Mũkũrinũ mũndũ rĩu rĩ nĩ ndagĩthire ũguo ngĩona rĩu kũrĩa nĩ njĩtĩkĩrĩkire na nĩ ndĩrakena ngona nĩ marandĩa na kũrĩa ndirerwo nĩ hoyaga ngoma na ndiracambio na gũtirĩ mũndũ ũtendete thayũ nĩ ndendire thayũ mũno rĩu nĩ ndatuire matua ma kũruta kĩremba na nĩ ndakĩrutire ũgĩkorwo ũgũkĩruta atĩa gwĩkoko niĩ ndakirire ũguo ngĩona rĩu rĩ nĩ ndathiĩ ngacemania na andũ a Idi ngamehitha
aria hunjagiria ngamuonera haraihu tondu ndi mukuriru no ndi muhunjia wao no ndiakiri mwamure niwe mundu akoragwo riu no aheo platform ngiruta kiremba riu officially andu aingi ni mamakire muno kinya aria kuria ndahunjagia tene aingi makirira muno ona gukuma makirira muno na makiregera kanitha makiuga no mariukaga na magicoka ngwera ukwira ati mundu wa Ngai nie riu ndathi kwa indire ndaruta kiremba ri ngeigirirwo moko ngituika evangelist ndako ndi evangelist o ihinda watuika he kanitha nda kuhingurwo kundu gwitagwo Njathaini gukiuri no muhunjia uko kuhingura na gwi kanitha yaregete nani ahunjia angi ni metigagira ngiuga niona ingitwarwo Turukana ni ndi missionara ni no nguhingura gitwarwo kungihingura kanitha ukigia andu ngirwo riu o haidi riu makiuga riu mundu uyu ri ni ahumba nguo haya tucoke thutha hanini atiriri ni ha wakinya atiriri ni nguruta kiremba riu tondu ni maikara miaka iri mundu mukurino ndi miaka iri mieri iri mundu mukurino ni muthenya uriku akiauga acha riu ndonire wathire handu ugikigathikana ndathire ngiona andu ari ni manyita serious muno na ha githomo giki gitu gia korino ri ile to wega ndikiaririe nikiri andu wega muno no matinyitaga andu o serious gitiyo kuhimbiria jamba ciao riu kuria ngihimbirio ndenda gucokeria wega kuria ngihimbirio ngirorwo wega muno ta iria ririko haya ni sawa riu nie ndakinya muci ndauga riu ri riu ni kuruta biu ngiruta riu ndaruta ri ona bishop akimenya ndaruta na hindi no waruta ukuruta no thie umeja no thie kuri urathie kwaja ndarutire muci ico ngithiru haria riu twaikaraga haria riu twathia biashara riu nderoragirwo ta mbica guo tondu Nyeri town ni njuikaine muno nikuo ndaikaraga riu nie ndaruta kiremba ri kwa idi maikiuga heo ngathi itagwo ya Linda ucio ni mundu wa guthambagia kigongona ugekira nguo ngiuma hau makiuga ehe ni anena nene hiyo nituo ca Linda ngiuma hau ngiambatio ithe ria thina thikũ cigana kana mĩeri igana riu ria hau mbere ritiraikara ni kiheo no kirarire no kiraria kiheo no kiraria ona kumwe riu ndagire kwamba kunenehanga to no nginya ukingire system ini uthomithio liturgical prayers uguo no ngigicimenya na ihenya tondu haria mbere ni kuo ndari riu ngiuka uguo thutha time ri ngitua reverend ndatua reverend ri ngikorwo riu ndi mutungatiri kukinya umuthi wa IPCA no ngwenda kwira muthikiriria atiri mundu gwitwa Lazarus we reverend ru thaici ni reverend kwa idi ndakirite riu hau reverend na dikono no munene ndi hau ndinyitaga wega kwa idi kuhana atiriri kwa idi dikoni etagwo reverend deacon kogo riwe deacon tondu etwo deacon ungithi ndini ici ingi deacon mundu wa gutumwo tundu-ini no kwa idi deacon ni athikanaga niyo maheanaga giathi na pastor ni ahunjagia ni hokagirwo kanitha no ne kanitha ucio muno ataugura ona ti umwe tau ndihokeirwo kanitha ithatu ni horo munene na cigo kuna iro bika cinyiri ona thaa ici ri ni kwihaririirio njikirwo ngobia ni kuhariririe mukoriro ni athire piu ni kuhariririe giathi githondeke njikirwo ngobia na ni horo mwana ona ni nyambite kugia tu stop twire tutatu riu ndauma hau mundu wa Ngai ri ngwendaga kuga atiri ngikinya level yo ri ngwendaga kuga atiri hindi yo the urona ugicambio ri ni tondu andu ni marona kindu thiini waku ungikona kinya mucii waku ukiingirirwo ri unyite na hinya ni kuri kindu andu marona thiini waku niguo he hacugo ciario ni mwathani haha na ni tuguciaria ndagika ta igiri ithe ti wega tucithome tu ni wega tucithome mwathani Jesu ri
akihana ngerekano thiini wa Mathayo 13 Mathayo 13 karaini ga 24 akiuga he muthuri warima mugunda auhanda ngano na ithe tuwega twambe turithome weka turithome nake akiheana uhoro na ngerekano akimera atiriri uthamaki iguru akuhananio na mundu ahandite mbeu njega mugunda wake no riri na riria ari toro ri thu yake igiuka ikihanda itindie hamwe na ngano igithiira na riria nguha ciamerire igikunuka ri igiciara ri hindi iyo itindie rikioneka na ngombo cia mwene mucii igiuka ikimuria atiri muthuri uyu gitu handire mbeu njega mugunda waku kaitindie ria kiumire ku nake akimera atiriri ni mundu turi uthu nake wekire uguo ngwendaga kuga andu mundu uria muri uthu nake ri ni okaga agakuhandira undu muru micii mingi wona igwite ti muthuri muru ona ti mutumia ni mundu wi uthu nawe okire ahanda undu muru to muthuri uyu ahandire indo njega na thie toro eterera imere mundu muru oka ahanda thawani tore mundu athiaga akanjia biashara yake kana kaundu gake kana mucii wake nake uria muru agoka akahanda mbeu njuru riu andu a Ngai muthuri wa gikiuga we ni amenyete ati uria wikitio ni uria me uthu nake gukienda kwira andu a Ngai meharirie na mahoyage Ngai ni tondu ni kuri muhandi wa mbeu njuru ukaga oko ni gatukaga ni nduka yaku kuigite na ekagurwo wega muno na ekambatira wega muno uria mwe uthu nake agoka akahanda mbeu njuru mbeu yaku nduka yaku iguthiete wega ukona ni yagwa thi ciana uguthomithitie si wanu ikuigua githomo wega si primary si secondary ukona uria mundu mwana ucio arathia thomete hari wajia kumwihokera biuri ati haha no wajia gwiciria we muciari mwana we wakwa ni agatuika mundu kuriri uria muri uthu nake agoka kahanda mbeu njuru na uria muri uthu nake no akoragwo na murata waku ni gwitwe tuaga no wetue nginya ndu citari ni muru ageragia andu othe no wetue murata no ni thu ona heru botoina ati gwa kurino Saitani ni mugi ageragia andu othe ni wega o mundu arorage wira wake nigetha one kiria karugamia mbere ya maithini ma Ngai riu ni kuri andu me uthu nawe kinya Lazaro uthiaga na mbere ti andu othe makenaga niguo ona andu mangiona uria chano ino yaku iteguthi na mbere niguo mangikena amwe aria mari uthu nawe na marohotwo thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu mokaga makahanda mbeu njuru kinya gatagati ka brothers ugakora brother itiraraniria no ngimuria muoranirie ki mama tiwe ngwendaga kumiriria mundu uyu wa Lazarus impressions no rio ngi wothe haria mundu wothe haria wothe arathikiriria na akona uhoro uyu amenye atiriri thutha nduma ri ni utheri munene ni ndakorirwo nduma-ini nene muno ya gucambio kuu guothe na riu ni hunjagia ndina thayo niguo muno njende kuga atiriri mundu eyumiririe riria ekugerio niguo ni tondu ni kuri ndungata cia gwika uru ciarahukaga nigetha icambie na ciagithie uhoro gitio tau kanitha witu wa Gikurino ri ni kanitha mutiye muno Ngai anaria muno thiini waguo no kuri ka element ga guthukia wathie kwa idi no kuri ka element wathie kwa mai maingi no kuri wathie kwa furu no kuri ingiuga atiriri we uhetwo kiheo gia gutungata ni ona ndagerio guo wothe ndiaguire no ndathire na mbere ni kuri andu mageretie biashara ikiguaga tondu kuri andu me uthu nao mahandire magongona moru ni kuri Ngai uteithuraga mundu ona ni kuri micii gwite na Jesu ni ugire atiri ni atuhe wathani na hinya ati tungikera kirima kiria gikuke ni gikaguka na keitirire iria-ini riu nakio kirima giothe kiigiriire iguru ria mundu uratuthikiriria kia magerio ri na kia mathina ri
twauga kirogo kathini wa ritwa ria Jesu twarie ciugo iria ciarirwo ni Zakaria ati we kirima giki niwe witugirie mbere ya Zerubabeli nduri hinga utekunyihio ta gituamba ni tondu ti hinya ukahotana ona ti ucamba no ni undu wa roho wa Ngai Jehova Ngai aromuhotanagira namba yakwa ni 0725 2929 00 0725 2929 00 mwiyumagiririei riria mukugerio tondu nwanjia ni ukunjita muthenya ungiri tutigugithii na mbere riu ona kuhunjia uhoro waya ati riu kwa kihandwo ri gucokaga gugathia ati uhoro ucio turi waria ni ndakena muno Reverend ni undu wa uhoro ucio waheana no umiriria mundu wi haha na hari o mundu amenya ma na uhoro ma ni ati Reverend ndagurukite ni ndinona handu areketie rai hau ni gutheria wega theria wega hau ni gutheria wega atiriri andu ni manyenyaga githomo gia kurino na ni kukiagira gitio na ni mahitia na ni uru ubati utie ungiruta kiremba ndungiguruka ona ni ndiaria kiria gitumaga mundu aguruke ni uri njita kiu ni ndiaria kiria gitumaga mundu aguruke ni ndianja ona to gwa kurino ona ndini ingi ni ndiaria kiria gitumaga riria episode ege ni uhoro ucio turiaria uhoro ucio ni indi mutiona ngiri coba na ndi hokagirwo miyo miingi taguo na ira turari kuruga maguta kuria ngarariga na gutigigite rimuru rugo kienda kuga atiriri gutigurukagwo ni githomo gia kuinu gitikahuragwo ati woha kiremba ati ungiruta no uguruke asa ungiuma ta ndini iria ingi na ungiingira ta ndini iria ingi ni turi ukagutariria atiriri o haha tondu no tuguthi na mbere no horo no tuguthi na mbere mundu ri agurukaga ri mundu ateaga raini ri hau no turi ukakwaria ndi sawa hau no turi ukamwiroreri na tukwiraga mwirori hau comment section ini uka comment hau ukandika kana ni kwenda Reverend oke ringi tondu ni hakwa ni no nyende uke uturie mundu agurukaga niki auma ndini ni o iria yothe akoragwo ithe ni akurino kana ni iri ingi angiguruka niki na tutaririe migurukire tondu ni ri grade tutaririe hau hothe twandikira hau comment section ini na namba ya mutungatiri ni wa hau screen ini ungienda kwaraniria nake no muhurire thimu na uhoro ucio ndungikorwo ukiri muru nina ni njitagwo Lazarus ni nie njitagwo Lazarus wa Impressions Media na huraga mbica ni njogaga video mohiki-ini na event-ini ciothe na ngeka live streaming ya magongona oro mothe otiga maria mawaganu macio no moitekaga no event ciothe iria event yothe event urenda iko coverage ya video photography na kundu kuingi live streaming njikaga macio mothe mohiki birthday everything I do na ngagwikira na bei njega nigetha mugiturire ugithira mbere oro wega yota subscribe ite thina mbere na subscribe no share no like no comment na Ngai wa mwe akurathime na gukinyire wega na utuku wake na irathimo ciake irituma guthwo ni maithori ona kana kieha o nginya hindi wengi tukirehe episode iyo wengi ona kana maundu macio mangi to ni ngukurehera tabarire no ya mundu andu aingi muno matutariria atiriri warutire kiremba niki turi mutungati no igwa arutire kiremba ni tondu ni igiro ni ahoyaga ngoma turehe ungi nake atwire atiriri arutire kiremba niki ona angi aingi nigetha andu mamenye mundu arute kiremba ndagurukaga na mamenye mundu ri auma haha athi haha niki na ndungiaka undu ungiruta na kumwira riri witu o hare hothe ungikorwo ri Ngai wa mwe akurathime. I salute you. Shalom, shalom, shalom. Thank you muno. Thank you muno. Asante. Thank you very much.